maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Indo cia mamirioni ma mbeca guthukangio ni mwaki kambuni-ini ya Modern Furniture Pacific Roiro. Borithi ya Murang'a na Kirinyaga kwamukira githomo gia gutambura njohi thumu no huthu. Na aikaria mairu mugwanja kururungana thutha wa mundu kumahingira barabara akiuga etwikaniirie gwake. Kuma gwa kanywa ginya gwa kiongo karaji ginya karatina maya ni mohoro ma Inoro miaraho haria hothe uramamukira ni ngatho cia kunyitanira ni ngatho ni ndwa kunyitanira na ithwe ngiguthomera njitagwo wa weru wa Nyambura. Tukiambiriria nohoro wa keha kuria Roiro ni ati indo cia mamirioni ma mbeca ni cithukangitio ni mwaki uria tuthukite kambuni-ini ya Modern Furniture Pacific Roiro iria yendagia iti na indo ingi cia mbao. Kihumo kia mwaki kiuyu ni kirathuthurio. But I don't think 11 p.m. we had a blackout, which resumed at the power resumed at around 6:00 hours, and this is exactly what happened. The incident happened at that time. So maybe we suspect it might have been related to the blackout and the works that were being done. Nobody was injured. There are some items which have been stolen. We ask wananchi during such an incident do not take advantage of such an incident. We try to save life and property. But when you go and with other mind to steal people's property, we shall do investigations, and whoever will be caught with anything from this Pacific Furniture will be arrested and action will be taken. Twetera ushughuthi na malafu meko makumenya twate milioni cigana na ni milioni cigana ciola Modern Furniture Pacific Factory. How tikiuria ndingihota gucokia hote kumenya exactly which ni milioni cigana twate no ni twate gicunje kia milioni nyingi muno ciola factory no showroom turi okuo no twawa o kawaida ithuĩ twakaga gĩtĩ kuma scratch kuma kĩambĩrĩria nginya mũico tondũ ithuĩ tũtimportaga twakagira gũkũroko so machine icio material storage ya kũrĩa tũigaga indo ucio ciothe nĩcio indo iria ciahĩa godown icio nĩcio ciahĩa. Nake MCA wa Komarok John Muthiga ni oritie ene mugunda wa Nyama Villa kuria kwarokire kumumurwo muthenya wa Jumatatu metikire kwaraniria na aria maturirwo broti niguo mathugunde njira cia marihi ma mugunda handu ha gutungania hathara. Agicerera aria mathukangiirio indo ciao, Muthiga anyitirire ati ni kieha kuona ene broti ici ni marutirwo mukana wa umomori uyu indi metereire utafanio na urathukangiria akombori indo ciao. Gukinyiria riu aria maturirwo broti mari hinyaini ria kuriha mbeca iria maretio ni ene mugunda na aria marihire tene gutiri kindu kiao kihutitio. Tuna thina muingi muno na iria iramomorwo tha ici ni undu wa gukora matakinyanirie ikiro iria marikaniire na mwene kamboni iyo eretwo Muthithi no horo wa momori wa Nyama Villa ri wari wambiririe tene ni ithuĩ twarugamirie hindi President William Ruto okite na ngimwira na kanua gakwa ngimuhoya rutha ngimwira mweshimwa aria na Muthithi umwire andu aya aitu time mahote kuriha nyumba ciao aria mahotete kuriha matina momorora nikio muno no momori yo ni selective riu ndikimwire atiriri ni wega njurie thirikari tafadhali uguri wa migunda na wendia wa migunda urorwo muno bururi uyu tondu andu aitu ni marathinika muno makiria ati turoka tugakora ati mundu arihire kiwanja giake agicoka giaka nyumba ya milioni 10 yacoka yoka ya guthuna muthenya umwe na wakite na roni uturaga okombaga ciana ciaku itire wira na maruta macio njurie na gitio rekei andu aitu ma tugerie muno tutongorotio ni president wa bururi uyu na gavana wa Nairobi rekei uguri wa migunda Nairobi ino urorwo uguri wa migunda urorwo no thuthurio na kamboni iria irendia migunda ithuthurio na irorwo tondu ni iminite andu aingi muno na njoke njurio na landlords ni mutuhiteirie muno tondu ira mureyumiriria andu aingi muno murariha Muthithi na ni muratuire mwithina uyu ni inyu mukuwete.
Kuhitana na njohi itakinyanĩirie ikiro hindi ĩno ya mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa njohi nĩruo ABAC nĩrũnyitanĩire na kambuni ya ũthondeki wa njohi ya EABL gũthagania gĩikaro na anene a borithi a kaunti cia Murang'a na Kirinyaga. Mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kĩnuthia nĩekinyĩte kĩgomano-inĩ gĩkĩ na nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Kĩgomano gĩkĩ na kĩrĩa gĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Murang'a kĩrehete hamwe rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa njohi, kambuni ya ũthondeki wa njohi EABL na maabitha honge cia ũgitĩri kuma kaunti ya Murang'a na Kirinyaga. We bring to a stop the counterfeit product in the market. We are entering in the season and we are cognizant that many people will want to use different drinks, and without working with the EBL, we may not win the fight against the counterfeit products. O ne kumana na kuongerereka kwa wendia wa njohi itakinyanĩirie ikiro iria citigaga mĩtũrĩre ya Kenya hatĩka-inĩ. Kũringana na kamanda wa borithi gĩtarũ-inĩ gĩa Central Samuel Danyi, kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩgũteithia maabitha borithi gũkũrana njohi iria itakinyanĩirie ikiro makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. And as I said before, overall just protect the consumer so that we make sure that the consumer get the right product. You consume what is actually should be consumed and not what is counterfeit. So we'll be working with them throughout the season. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ onaguo nĩ ũrĩtio kũnyuaga njohi na ũigĩrĩrĩki na gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na maabitha borithi a wathani wa matũra nĩguo mahũrane na endia na arugi a njohi ĩno njĩkĩrĩre mũkana. The study we did in 2023, which was a Euromonitor study that was done in partnership with government agencies like KRA, KEBS, Anti-Counterfeit Authority, we didn't only measure how much illicit is in terms of volume. We also measured how much we are losing. So in terms of value, the value of illicit is around 67 billion Kenya shillings. In terms of government losing in terms of revenue, we estimate around 71 billion. The retail price of a drink, which is made up of the inputs, a profit margin for the manufacturer, plus tax. So if an illegal player is not paying tax, that portion of tax becomes part of his profit. And so the higher the tax rate, the more the incentive is for the illegal practitioners to continue. And that is a battle we are having. We are telling the government, if they can levy a reasonable tax, then they will collect actually more tax than they are now. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ministry ya ũgitĩri yugĩte atĩ birigiceni ya kũhĩtana na aici a mahiũ kaunti-inĩ kenda cia rũgongo rwa bũrũri ĩthiĩte na mbere na gũciara matunda kũrĩa mĩcinga 172 ĩcoketio na makĩria ma mahiũ 10,000 makahĩtanwo namo na magacokerio ene. Ona gũkĩhana ũguo, thukuru 13 gatagatĩ ka 39 iria ciahingĩtwo itirĩ ciahingũrwo na gũcũngĩrĩria arutwo gũthamĩrio thukuru-inĩ cia kaunti itiganĩte ta Baringo, West Pokot na Turkana, ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Mweri-inĩ wa ĩrĩ mwaka mũthiru nĩguo ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki arugũririe birigiceni ya kwĩtana na aici a mahiũ na gũcokereria thayũ kaunti-inĩ kenda kumana na njũragano na tharĩkĩra cia aici a mahiũ cia mahinda kwa mahinda. Thutha wa mwaka ũmwe na mĩeri kenda, thirikari yugĩte birigiceni ĩno ĩkoretwo na umithio mũnene kũrĩa mahiũ mahĩtanĩtwo namo na kũhũndũrwo kũrĩ ene, mathukuru magakwo werũ na makahingũrwo rĩrĩ igeranio cia kĩbũrũri irakinyanĩirio gũtarĩ na ciĩko ciothe cia matharĩkĩra. Birigiceni ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabanio kaunti-inĩ kenda hamwe nacio Baringo, Turkana, Samburu, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Marsabit, Laikipia, Isiolo hamwe na Meru. Ministry ya ũgitĩri yugĩte mũigana wa mahiũ marĩa maiyĩtwo thiĩte na mbere na gũikũrũka, kũrĩa mahiũ makĩria ya 23,000 maiyĩtwo kuma mahiũ 63,000 marĩa maiyĩtwo hau kabere. Makĩria ya mahiũ 10,000 hamwe na mbũri, ng'ombe na ngamĩra nĩ mahĩtanĩtwo namo na gũcokerio ene.
Mishinga igana rĩa 72 iria irarĩ moko-inĩ ma ekinaĩ nĩ icokete moko-inĩ ma thirikari. Rĩrĩ ekwĩrwo 250 marerĩkana nĩ maikĩtio ngono na amwe makahingũrĩrwo thitango. Gatagatĩ wa ekwĩrwo aya 14 nĩ ateti. Maabitha a mũhohio erũ 1700 nĩ moetwo na makamũkĩra gĩthomo kaunti-inĩ cia Baringo, Samburu, Laikipia, Meru, Turkana na West Pokot. Nakuo kaunti-inĩ cia Elgeyo Marakwet na Isiolo abitha 400 nĩ mahetwo matharaita. Rĩrĩ icigo 126 njerũ cia wathani wa matũra ciũmbĩtwo kaunti-inĩ cia Meru, Laikipia, Baringo, Turkana na Samburu. Hamwe na ũguo, Ministry ya Ũgitĩri yugĩte igeranio cia KCSE na KPSEA irekirwo gũtarĩ na guoya. Rĩrĩ mbirarũ cia KDF irathiĩ na mbere gũcokereria waki wa thukuru iria ciathũkangirio nĩ aici a mahiũ. Thukuru 39 nĩcio ciahingĩtwo na gũkinyĩria rĩu thukuru 26 nĩ ihingũrĩtwo. Ĩndĩ ona gũkĩhana ũguo, thukuru 13 no ihingĩtwo na arutwo gũthamĩrio thukuru-inĩ ingĩ kaunti-inĩ cia West Pokot, Baringo na Turkana. Ciringi mirioni 100 igaĩirwo gũthondeka mathukuru werũ, kũrĩa thukuru 34 nĩcio iracokererio riri na arutwo 4,000 nĩ macokereirie gĩthomo. Frigisheni ĩno iratwarithio na mbere nĩ maabitha a mũhohio ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a mbirarũ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nao aikari a itura rĩa Mairo Mũgwanja mwena wa Laikipia ya ithũĩro nĩ marũrũnganĩte magĩtetia kũhingwo gwa barabara ya mũingĩ nĩ mwonjoria ũmwe. Mũingĩ ugĩte mwonjoria ũyũ agũrire mũgũnda no agĩcoka akĩhinga barabara ĩrĩa ĩnyitithanagia matũra ma Mairo Mũgwanja na Kapseret, ũndũ ũrĩa ũratũma mathiũrũrũke kũndũ kũraya ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Mũingĩ ũyũ umũrũrũkĩte ũkuĩte mathĩgĩ ũgĩtetia kũhingwo kwa barabara ya mũingĩ nĩ mwonjoria ũmwe itũra-inĩ rĩa Kapseret, Mairo Mũgwanja. Ndona nĩ nyingĩ igwaga ha mũtaro tũgwĩkagĩa tũgoka kũruta igũrũ rĩa barabara kwaga na ndaraca tũngĩrĩ nayo handũ harĩkũ haha. Twanererwo ndaraca nĩ ma MCA haha na magavana, no mũthuri ũyũ gwĩtwo Njiri akagiria gwĩkĩrwo kĩndũ haha. Itũra rĩrĩ tũkoretwo na thĩna mũnene tondũ we mũndũ ũmwe na iba hau tũingĩrĩte barabara ithuĩ tũona kũndũ gwa kũgera. Barabara ĩno nĩyo tumagĩra nayo tũkĩthiĩ market. Na thaa ici mũndũ akĩthiĩ market no nginya ũgere barabara kũndũ kũnene nĩ tondũ barabara nĩ nyingĩ. Hii barabara tunataka ifunguliwe leo, lakini ilikuwa kuna wakati ilifunguliwa lakini ilisiti kufungwa na mtu mmoja tu, so hatuna mali ya kupita, hakuna watoto mali wanapitia. Marauga mwonjoria ũyũ agũrire mũgũnda ũyũ no agĩcoka kũhinga barabara ĩrĩa mahũthagĩra gũkĩrania ona thengia wa thirikari gwathana ĩhingũrwo. Matongoretio nĩ David Ntoiga na Francis Njega hamwe na angĩ maugĩte maroha thabarĩ ndaya magĩetha motungata ma bata, ũndũ ũrĩa ũramaritũhĩria mũtũrĩre. Maps inaonesha clear roads. Hatujui ni kwa nini watu wengine wamefunga barabara. Tumesema serikali ya Uhuru ikaenda. Barabara ĩno rĩ tuthiaga tukĩgĩra mũrigo gũkũ rĩ tũgĩragĩrwo Mairo Mũgwanja rambi kũrĩa ũrarutwo na tũgĩcoka ningĩ no thĩna tondũ tũrĩhagia bei goro na arĩmi matirahota gwĩka atĩa gũtũrĩha mbeca ta icio. Rĩu ũbocagwo rĩrĩ mũndũ mũrĩmi aumĩrie mũrigo rũgongo nĩgetha akũrĩhe mbia iria ciagĩrĩire. Tũrahoya thirikari ĩtĩkĩre mũthenya wa narua yũke ĩhingũre barabara ĩno nĩkenda aikari a gũkũ mone andũ a kũgera. Tafadhali tunaomba. Twauga bara ĩno nĩ anahingũrwo na mũndũ ũyũ hingĩte bara ĩno ahingĩrĩirie ciana cia cukuru, andũ a itũra rĩrĩ agũka mwena ũyũ ũngĩ, andũ a itũra rĩrĩ gũthimũkĩra ũrĩa marathiĩ kilomita ta 5 gũthiũrũrũka. No bara already ona sub county surveyor nĩ arutĩte bara hena ũira ũcio, no bara agacoka akahinga. Marenda thirikari kũingĩrĩra na gũtuithania ndũgamano ĩno kaimana. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nao aikari a Umande Laikipia ya ithũĩro nĩ magĩte na ihũmũka
thutha wa thirikari kwambĩrĩria waki wa barabara mũgwanja iria kwa ihinda iraya ikoretwo ihingĩtwo nĩ mũigithio ũmwe. Maroiga kwa ihinda iraya makoretwo magĩthĩnĩka magĩetha gwa kũgerera magĩthiĩ gwethera mahiũ mao irio na maĩ rĩmwe o nginyagia taũni-inĩ ya Nanyuki, njĩra ĩrĩa marahũthagĩra makiuga ĩrarĩ ndaihu. Waki wa barabara icio gĩthiĩ na mbere, aikari aya rĩu marenda rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rwethe ũrĩa rũkũhĩtana na njogu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagagia kwa ihinda rĩu. Nione mwe tutoe harĩa ya mũgũnda wa camba ino wa kũrinũ ikinyĩte na mũtingĩtuĩka atĩ o moka mĩaka ĩyo ĩtatũ macokaga gũtwĩra atĩ gũkũ kwao nĩ trespass. Nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa icio barabara. Arabu ĩno fence ĩha marũgamĩtie, ĩno fence nĩ tũrenda mamĩhingũre o na ihenya ũrĩa kwahoteka. Haha tũrũngi ũguo kamera ĩyo mũrĩkĩte mũkĩra ũrĩa nĩ ũrona ũrĩa nĩ rũĩ rwĩ hau, koguo ngũgera hau thiĩ ndahe maĩ hau kĩanda na ndwarĩre andũ gĩcagi. Wa kerĩ nĩ tuge gũkũ ona andũ rĩrĩa meha nĩ mateithĩkaga rĩngĩ nĩ ng'ombe kũnyua maĩ, koguo ndũngĩthiũrũrũka na kũrĩa ũrĩkĩrĩrwo haha ng'ombe inyua maĩ. Rĩu koguo ithuĩ tũrĩ ta community ya gũkũ mũgumo nginya itũrĩ akenu mũno nĩ bara ici, niĩ ndĩ ũmwe wao ndeithĩkaga. No ũndũ ũcio nĩ watindĩkirwo nĩ area MP Mwangi wa Kĩũnjũrĩ o ũndũ ũmwe na MCA wa area ĩno ya Umande etagwo Mheshimiwa Mugweru, na nĩkĩo nĩ ũrona nĩ matũrehire matinga na matinga nĩ marathiĩ na mbere na wĩra. Koguo rĩu twĩna mwĩhoko mũnene atĩ tũtikagĩa na ũhoro wa kũbicana na thũngũ thĩinĩ wa itũra ritũ, ũhoro wa gũtwara ng'ombe citũ rũĩ, ona ũhoro wa gũtaha maĩ, nĩ tondũ kwanagĩa na thĩna ũcio na andũ manaitĩrwo maĩ matahĩte magaitwo mĩtũngi makainũka empty. Nayo tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ĩtigĩtwo ĩrĩ tabarĩra ĩrĩa ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ itugĩ cia thirikari ya Kenya Kwanza, kuona ĩtanyaga gwaka makĩria ma nyũmba 250,000 o mwaka mũgarũ na ũrĩa ciakagwo na hau kabere 50,000 o mwaka, ũndũ ũrĩa thirikari yugĩte atĩ nĩ gũthukĩra mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ na kambuni iria itwarithagia na mbere thũgũrĩ ya indo cia waki. Kũringana na thirikari rungu rwa ministry ya mĩgũnda, tabarĩra 100 kaunti-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ irĩ matĩna-inĩ ma kũrĩkĩrĩra. Waithĩra wa Nduati ena ũhoro wĩ makĩria. Itanya-inĩ rĩa gũkinyanĩra kĩmwe gĩa itugĩ cia thirikari ya Kenya Kwanza nĩkĩo waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, mahinya mothe marorereirio kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno na ĩrĩa ĩratwarithio na mbere kaunti-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ. Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya mĩgũnda ĩtanyĩte gwaka nyũmba makĩria ma 250,000 o mwaka, mũgarũ na ũrĩa ciakagwo 50,000 o mwaka. Gũkinyĩria rĩu, thirikari yugĩte tabarĩra 100 cia nyũmba ici thĩinĩ wa kaunti 45 guothe bũrũri-inĩ irĩ matĩna-inĩ ma mũthia kũrĩkĩrĩra nĩguo mũingĩ ũgunĩke, na ihingũrĩte mĩeke ya mawĩra makĩria ma 200,000, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ Akenya makĩria ma 550,000 nĩo meyandĩkithĩtie kwĩgwatĩra nyũmba ici kũhĩtũkĩra mũtambo wa Boma Yangu. Tabarĩra ĩno ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ĩhũrĩte njeki rũhonge rwa Jua Kali na makĩria ma bilioni 4, na oho ũkũria wa kambuni iria itwarithagia na mbere thũgũrĩ ya indo cia mĩako. Mũciĩ gwake Karen, mũnini wa President Kithure Kindiki, nĩ atabanĩtie mũcemanio na anyiti itemi matiganĩte hamwe na minista wa mĩgũnda Alice Wahome, andĩki a karu na atongoria angĩ a ngathĩ itiganĩte thirikari-inĩ kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ ciagacĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Thaa 7:17 nĩ mohoro ma Inooro mĩaraho, ndũgathiĩ haraya tondũ tũracokereria na mangĩ maingĩ thutha wa ihũmũka rĩrĩ. Thutha wa gwĩtungumania mwaka mũgima nĩ kahinda kangĩ kawe na arata na andũ a bamĩrĩ kwĩgangara mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas. Na niĩ Martin Mũnene ngakwendithĩria thigũkũ njega, ihũire irathimo na ndathimi cia Ngai. This
Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, Daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. All right, listen up. Collocates is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Heritage Mabati tukwendageria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau twambagĩrĩria mibango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora tũhũrĩre thimũ 0746667456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Moremi, reu to kulima tu, no ni kulima na guthondeka mbeca. Destiny Farms Juja ni marakwenderia na gukurehera na ihenya tucui twa commercial layers, broilers, improved kienyeji, o hamwe na ngũrwe kuma bũrũri wa South Africa. Oho ni turakwenderia mimera ya thara imported, uria wina protein ya igũrũ muno, ate ona ndũrabatara kuhe ng'ombe yaku dairy meal irĩte thara ũyũ. Cerera Destiny Farms Juja Town, barabara-inĩ ya Juja Farm, kurigania na kambuni ya kweja borehole ya Magiline Solutions. Vimone 0722574924 kana 0722527549. Destiny Farms, uremi ni utoga. All right, listen up. Collocates is on a mission. It makes our gums happy and our teeth strong. See? We're moving forward and making changes. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. And we'll leave no smile behind. Hando kĩrondo kĩu ũkona nĩgĩa tũrĩka ndani ya gĩthima tũcitaga perforated duodenal ulcer gĩthifta igwa nĩ gĩtwo perf du. Tarora Prita, gũtirĩ mũndũ ũrakwenda gũkũ, kwoguo wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ mwega harĩ ithuĩ. Tumia Ndivyo nĩvo tũkinyanĩtie nawe rĩu ũcokete rĩu kũthiĩ ũkathoga mĩhuko yakwa tiguo nĩgetha ũgĩcaria evidence nĩgetha ũkĩombigĩrĩre uge yanga niko hivi niko na hivi. Nitwacokereria na tugithie na mbere na mohoro maitu. Aikari a mugunda wa Portland uria uri mwena wa Mavoko county ya Machakos marenda bengi ya KCB imahe ihinda ria kurihira migunda yao niguo matigatahwo. Bengi ya KCB irendia mugunda ucio uria wari wa kambuni ya East African Portland Cement thutha wa kambuni iyo kuremwo ni kuriha ngombo iria yoete bengi ya KCB.
aria makoretwo magĩikara kuo nĩo mahetwo mweke wa mbere nĩ bengi kũgũra mĩgũnda ĩyo. Gũtirĩ kũragia na ũhoreru igũrũ rĩa mũgũnda wa East African Portland Cement ũrĩa ũrĩ mwena wa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos. Aria makoretwo magĩikara kuo maheirwo mĩgũnda ĩyo nĩ kambuni ĩyo, makĩrwo maikare kuo no marĩhage mĩgũnda ĩyo o kahora na mũthia ĩtuĩke yao kaimana. Ona kũhana oro ũguo, bengi ya KCB nĩ yũkĩte na itanya rĩa kwendia gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũcio thutha wa kambuni ya Portland kũremwo nĩ kũrĩha ngombo yoete na bengi ya KCB. Kĩrĩa kĩrarakĩte aikari nĩ mbeca iria morĩtio marĩhe nĩ KCB nĩguo ithũrime mĩgũnda yao na kũmetĩkĩria mathiĩ na mbere na gũikara kuo. KCB ĩramarĩhia ciringi 200,000 harĩ o buroti ya 50/100, mbeca iria amwe maugĩte matingĩhota kũrĩha, makĩheo ihinda rĩa thĩ ya mweri ũmwe gũkorwo marĩhĩte mbeca icio. Wametupatia 21 days na over the weekend they are not working, na kulikuwa na holidays za nation. Now is it 21 days? So nina plead na the KCB kama inawezekana, me as a bishop nina plead na the KCB kama inawezekana extend ili watu waangalie kama wanaweza kupata pesa. We are happy because now we are owning the land. Lakini sasa ni lazima tuangaliane, maana wao pia ni wanadamu kama sisi. Nashukuru Mungu kwa kuwa tuko hai na tuko wazima. Ningeliomba tu kama mimi mzee sina mapato ya kutosha, sina mahali naweza kupata pesa. Watoto wangu ni wadogo, hawako katika kazi. Kama tungepunguziwa pesa kidogo, imekuwa mzigo kama sana kwangu. Maana mimi sina kazi ya kupata mapato ya pesa. Amwe ao maugĩte makoretwo magĩikara mĩgũnda ĩtakinyĩtie wario wa 50/100 makĩrigwo ũrĩa marĩhi mao megũikara na kũrĩa mekũruta mbeca. Sasa mimi kama mama sina kazi, sina nini, watoto wanalala njaa na ninaambiwa nilipe 200,000 kwa wiki mbili. Nitatoa wapi pesa? Serikali tunaomba, sisi masikwata tuko na shida, hatuwezi kumudu, hatuwezi pata hata 2,000. So tuliomba kama wangeweza kuongeza kitu kama miezi 2 ama miezi 3, watu wakitoka Christmas, wengine wanapeleka watoto shule, wakazi watakuwa na muda mzuri ambao wanaweza negotiate na KCB. Omwa moritũ marĩa mangĩ aikari maugĩte marĩ kuo nĩ mĩgũnda ĩrĩa yagairwo makanitha na macukuru gũkĩriga ũrĩa ĩnwe kũrĩhĩrwo. Lakini wale ambao kama makanisa ambao walipewa kama public utility na within 21 days unaambiwa ulipe 200 na maybe ulikuwa na 1 acre, that is 1.6. Itafanyika namna gani? Maana agents wao walituambia ya kwamba wamepea either kanisa public utility ama wamepea shule public utility. Ona kũhana oro ũguo, kũrĩ tũrĩa nĩme tũrageria gũkũngia wara mĩhang'o ĩno ya wendia wa mũgũnda ũyũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ KCB, mũingĩ ũkĩũrio ũikare na wĩhũge. Niko hapa kwa plot zangu ambayo walikataa kuregister na waliregister jirani zangu. Niliona mtu anaitwa Mugo alimwambia nikuja hapa kwa bangine huko inaitwa Nairobi Club, ambayo anaomba namba 445 kuingia kwa gate. Nimeenda kwake, alimwambia mimi yako siwezi kuregister, nitaregister ile mimi nataka, na hii yako iko interest uko kwa State House. Mimi nilimwambia State House ana haja hapa kwa kijiji, usiharibu jina ya State House. Alisema whether you like it or not, hata kama president nakuja hapa, hiyo nyumba yako imeenda. So I think what I can say is that the bank has heard all the grievances that has been raised by the residents and it's going to be looked after. Yes. Kwa ihinda rĩrĩ, arĩa makoretwo kuo no maikarire na mwĩhoko atĩ bengi ya KCB nĩ kũmongerera ihinda rĩa kũrĩha mbeca iria metĩtio, ona gũtuĩka onayo bengi nĩ ĩrabatara gũcokia mbeca ciayo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nao aikaria mwena wa Oldonyo Sampu gĩcigo-inĩ kĩa Obunge gĩa Kajiado ya gatagatĩ nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria tabarĩra ya waki wa kĩganda gĩa kũngania rĩera rĩa carbon.
Kuringana na aikari aya, mihango ya ungania wa mawoni mao ndiri yatabanio, na oho matire matambirio githomo kigie mutaratara wa carbon credit, na koguo matikuheana migunda yao niguo waki wa kiganda giki ukinyanirio, na makiria kuona ati meritwo migunda yao ikuhuthirwo kwa ihinda ria miaka 40 yukite. Kate Muthoni niwe wina ripoti ino. Ni aikari matanyiheire ngiri imwe a gicagi kia Oldonyo Sampu gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya gatagati aria marurunganite nginyagia thoko-ini ya Linti. Aikari marurunganite makimenereria uhinguri wa kiganda gia carbon gicagi-ini kiu, na ni thutha wa kuhithuriria ati atongoria ao ni marikitie gwikira kirore kandarathi na kambuni imwe ya ungania wa carbon, ona aikari matamenyithitio. Wakachukua matitle ya watu, wakakuja kusaini kwa niaba ya watu kwamba tuna lease mashamba kwa miaka 40, na tumekuja hapa kwa kauli moja kama area, na tumesema hatutaki na hatuwajui ya watu. Kwa wamekataa kuwa pamoja nasi kuja kutuelimisha sisi kama wananchi wa community ya Oldonyo Sampu Conservancy. Tumesema leo tumekataa. Wameenda kusaini shamba zetu wakidai for 40 years we will be not using our land. Kuringana na aikari aya, gutire cikaro cia kungania mawoni ma muingi ciatabanirio niguo kuoya mawoni mao megie mubango uyu, na oho matitaukitwo ciigie mutaratara wa carbon credit, kuona gutire githomo o giothe mari matambirio. Tumewaita siku nyingi wakaja wakakataa kabisa. Kwa hiyo kuanzia leo na mpaka siku zingine zijazo, hata wakijaribu kutubadilisha hatutaki. Kwa sababu tumejaribu kuwaambia waje watufundishe tujue ile lengo yao ni nini, wakakataa. Kwa hiyo kutoka leo na kuendelea mbele hatutaki hiyo kampuni wanajiita carbon. Watengane na sisi, waachane na sisi, watuachie mambo yetu. Sisi ni maskini, hatujui chochote, wala hatuna mbele wala nyuma. Aikari ari umaroria thirikari mateithiriria kungethanira na thina uyu, amu matiramenya niki kiguithanirio ni atongoria ao na kambuni yo ya carbon, na makiria kuona ati uhoro uria uramakinyirania ati kandarathi ni ya ihinda ria miaka 40. Gerifotera Inoro TV, jetagwo Kate Muthoni. Anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo ni moritie thirikari hanyukie waki wa irithi cia grade ya 9 riri mwaka wa 2025 utigitie o ciumia 2 tu niguo kuohereria aciari na arutwo gitangiko kiria maragerera. Kuringana na kiungano kia elimu yetu, thirikari ndirakinyaniria waki wa irathi 11,000 iria yeranire, na iguru ria uguo thina wa wagi wa arutani a githomo kia JSS nduri uretherwo kihonia. The release of capitation remains a challenge in schools, and really it's creating a nightmare in terms of management for the heads of institution. We therefore reiterate a call that we have made over and over again to the government to ensure the timely disbursement of capitation to schools to ensure the provision of quality education in schools. Ni hadi sasa hatuna ule uhakika ya kwamba madarasa hayo yote yamekwisha. Kwa hivyo kile ambacho nasema kwa sasa ni ya kwamba tunatarajia ya kwamba mwezi wa kwanza ama mwezi wa Januari mwaka ambao unakuja hatutakuwa na kile ambacho tunaita smooth transition. The issue of sending children away for these illicit levies, I call them illicit levies because they are not actually legal levies by the government, is making our county, making our children not cover the whole syllabus because they miss lessons in the morning, even for 1 week, without attending to these lessons. The head teachers are on their neck. They have to get money from the parents for reasons they better know themselves. Kwina unyihu wa thakame mathibitari-ini guku bururi-ini, undu uria uracungiriria thina munene guoka ni gutangikira arwaru a naihenya, na oho gukagagia mirutire ya mawira thibitari-ini. Gladys Owenga, uria ni afitha murugamiriri wa ruhonge rwa kuheana thakame thibitari-ini wa Mama Lucy, augite namba ya arwaru aria marabatara thakame ni ongererekete na njira nene riri kuri no nyihu amu thukuru ni hinge kuona muigana munene wa thakame uheanagwo ni arutwo mathukuru-ini.
ruhonge rwa Red Cross nĩ rũrĩtie mũingĩ wĩtĩkĩre kũheana thakame nĩguo gũthaitĩra mĩoyo ya arĩa maramĩbatara, na oho makorio memenyerere makĩria rĩrĩ tũrĩ mahinda-inĩ ma thigũkũ nĩguo gwĩthemana na mĩtino ya barabara gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ. Because even today alone we received many calls from even outside the county, help us with maybe the rare blood groups, help us with we are having a shortage. There's basically a shortage, especially these December holidays. The demand is very high, and especially when schools and colleges are closed, which are our biggest donors. So there is a shortage. The demand is high. Demand in cancers, in road traffic accidents, other traumatic events like injuries, vita, people fighting, and in the name of celebrating, they go overboard and harm each other. So they end up needing blood and surgeries. Maafitha magana meri kuma ikundi citiganĩte cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Naroko nĩ mamũkĩrĩte mathomo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe ma kũhũrana na aguĩmi a nyamũ cia gĩthaka. Akĩaria na andĩki a mohoro hĩndĩ ya kũrĩkĩrĩria mathomo maya, mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka atarĩirie atĩ thutha wa mathomo maya kũrĩ na mwĩhoko wa kwambatĩria ikĩro cia kũhũrana na ũguĩmi nĩguo kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka. The reason for the training is to capacity build the police, the KWS staff, and all those people who will be handling cases involving cases that deal with this menace. And they have gone through a serious training, especially on matters to do with the processes of intelligence gathering. Anapongeza pia wenyeji wakazi kwamba kwa sababu hata wenyeji wenyewe mila yao na desturi yao ikubali mambo ya uwindaji na ulaji wa nyama wa pori, na tunaeleza wazidi kushirikiana na wadau kuzuia uhalifu huo mambo ya uwindaji na uwaji wa wanyama. Tũrĩ kaunti-inĩ ya Naroko makĩria ma airĩtu 300 kuma wodi-inĩ cia Kekonyokie na Suswa nĩ mamũkĩrĩte motaro megiĩ mũtũrĩre ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmahotithia kũrũĩra ihoto ciao. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ilkek Are gĩcigo-inĩ kĩa Naroko ya irathĩro kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩrarĩkĩrĩire, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa Amref Africa augĩte mathomo maya maratanya kũmenyithia airĩtu acio rĩrĩa ihoto ciao ciragararwo na oho kũmahotithia gũcirũĩra makĩria kũrĩa maranyamario. Maana tumejua haki zetu kama wasichana. Kwa wazazi ambao bado wanaendelea na ukeketaji wa wasichana, ningewaomba tu muache, maana haisaidi popote, ni kuua tu ndo unaua maisha ya mtoto na kumharibia maisha yake ya baadaye. These girls, we brought them to discuss on ending FGM, child marriage and teenage pregnancy. Apart from that, we've built their power and confidence to fight for their rights. As a result of that, the girls have said no to FGM, no to child marriage, no to teenage pregnancy, and are saying yes to education and a brighter future. Tukwamba gũikĩria rĩngĩ nĩguo tũcokererie na mohoro ma mathako, ndũgathiĩ haraya. Mwiroreri wa Inooro TV nĩ kĩmera kĩngĩ kĩa Christmas, kĩmera kĩrĩa tugaga o kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo ũtigĩrĩre nĩ wagayana na mũndũ ũrĩa mũrigainie nĩguo Kristo agĩciarwo thĩinĩ wa ngoro citũ tũkorwo tũgĩkenanĩra tũrĩ ithuothe bamwe ngakwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas ĩiyũirwo nĩ irathimo cia Ngai. This festive season, Citizen Duka and Quickmart wanakuletea the Christmas gift hamper, the perfect gift for your loved ones and your pocket. Double the joy, double the savings. Sugar 4 kgs,
558 from 578. Chapati flour 4 kgs, 310 from 344. Cooking oil 3 liters, 799 from 1060. All this for just 1667, meaning uta save 315 shillings. Just dial *487*5#. Choose your Christmas hamper and pick it up from any Quickmart supermarket near you. Merry Christmas and a happy New Year from Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Familia yote come through Chris kwani? Chaos. Hichi imeisha tena. Si unaona watu wanakula sana na hawashibi. Mimi ni Njeri, jirani wa Auntie Beatrice. Lazima kuna wageni huko umepangia. Nguo chafu zinaongezeka tu. Hakuna kupumzika maze. We are hungry. Don't worry, we've got you. Enjoy festive season offers on a whole range of Kappa products. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCUB 447. Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. Maya nimo mohoro ma mathako. Muingi kaunti-ini ya Nandi ni ureganite na riendekithia ria thirikari ya kaunti iyo ria guthamia kiharo gia Kipchoge Keino kuma haria kiri nginyagia kiharo-ini kia monanio ma urimi. Makiaria hindi ya kungania mawoni megie mendekithia ma thirikari ma kwandandura tauni ya Kapsabet, aikari aya merite arugamiriria wa wodi gutire kiharo gi guthamio niguo waki wa thoko ya kiriu ikorwe giakwo haria kiharo kiri. Kiharo giki giekirwo miaka 50 mithiru na gikoretwo kirerete iheo, no riu aikari marenda githondekwo na mituki. They have spoken unequivocally and they have said that they are not for the change and they want instead the stadium be completed and serve its purpose. And the main reason they cited is that it is an historical site. Many legends have come out of the stadium. Na wananchi wamekataa, wamesema hiyo miradi yenye serikali kuu na serikali ya kaunti wanataka wabadilishe Kipchoge Stadium ikuwe soko ni hapana la. Wamesema wamekataa, na sisi kama waheshimiwa we listen to the ground. Mheshimiwa Rais alisema ya kwamba tafuteni eka 300 ndaka nijenge town ya Kapsabet. Leo nashangaa ati unataka kutoa maendeleo mengine kuweka ingine, na hiyo kitu haiwezekani.
Nakio gikundi kia arutani kaunti-ini ya Nyandarua nikiamukirite mathomo ma uthaki wa mubira wa maguru maria mabatie gukundia arutwo kuma kuri gikundi kia VFB Stuttgart kuma Jeremani. Arutani aya oho ni mamukirite mathomo megie guthaitira nyoni muthemba wa crane iria cionekanaga iria-ini ria Olbolosat iria namba yacio ikoretwo igikundera. Mathomo maya makoretwo magithie na mbere kiharo-ini kia Njororoko kuria moritie anyiti itemi manyitanire hari kurua na uthaki wa mubira wa gutiririra uthaki wa mubira wa maguru. Giki ni gikundi gia gatatu kia arutani kwamukira mathomo maya kuma riria mihango ino yambiriirie. Tia ni kuwa kuna uidaji wa mayai na vifaranga wakati wako wadogo, na tukaona sana unahusishwa na hao vijana wadogo ambao wako katika shule, na ndio maana unaona katika hii warsha ambayo tuko nayo hapa ya kufunza walimu tunataka kuwatumia, kwa sababu walimu kwa muda mwingi ndio wako na wanafunzi, na tunaweza tumia hao walimu kama kifaa ambacho kinaweza fikia watoto. The next days we will go on with the Sport for Development program, and on Friday we have the Korongo Cup, so we are happy to have 9 teams taking part at the tournament, and I hope we will see some good matches, and we will see who is the winner. And one thing to bring awareness is to work together with the German Bundesliga club, the VfB Stuttgart, and we now have teachers here, and the teachers learn a lot about biodiversity and protection. Hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inoro Miaraho. Ngatho cia mwanya ni tondu wa kunyitanira na ithui haria hothe wanyitanira na ithui, muno makiria aikari aitu mwena wa Nairutia makiria itura-ini ria Mugunda aria maranjira ririkanie mwana wao Alex Wachira uria ni mwandiki mukaru ministry-ini ya hinya wa thitima, amateithiririe utambi-ini wa thitima niguo matige kuhitukwo ni tabarira ici ng'emuma cia Inoro TV ta Inoro Miaraho. Mohoro mangi ukumamukira wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 na mekorwo magikinyirio hakuhi nawe ni Wakarura wa Nyutu. Ukihariria mambura-ini ma thiguku ya Christmas na mwaka mweru urwagirirwo ni mahinda. Njitagwo Waweru wa Nyambura.